ati njĩra ya Jehova nĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa athingu. Njĩra ciake nĩ irĩkũ? Kana njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ? Another version ĩgũkoragwo ĩkĩndirikania atĩrĩrĩ, kĩnjũĩ Biblia yakwa tondũ rĩu ĩgũnjĩraga atĩrĩrĩ. All right, the ways of the Lord is a refuge. All right, ndona kadahĩngĩcithania. Yeah, it is 27, sorry, Proverbs 27. The fear of the Lord adds length to life. Kana gwĩtigĩra Ngai nĩ kuongagĩrĩra matukũ. Nĩ a wise saying by Solomon. Akiuga atĩrĩrĩ, gwĩtigĩra Ngai nĩ kuongagĩrĩra matukũ. The fear of the Lord adds length to life, but the ears of the wicked are cut short. Gwĩtigĩra Ngai nĩkuo kuongagĩrĩra matukũ. Na gwĩtigĩra Ngai kũrongerera matukũ ma mũndũ atĩa. Nĩ tondũ gwĩtigĩra Ngai nĩ Ngai, you are recognizing that he is God. Na wa recognize Ngai, that means you are giving God a portion in you. Kana nĩ ũrahe Ngai kanya thĩinĩ waku. Ũkamwĩtĩkĩria athamakĩre meciria maku. Ũkamwĩtĩkĩra athamakĩre njĩra ciaku. Ũkamwĩtĩkĩria athamakĩre mawĩra marĩa ũrutaga. Ũkamwĩtĩkĩria athamakĩre ministry yaku. In short nĩ kuga nĩ kwĩnyihĩria Ngai nigetha onekane, nigetha amenyekane thĩinĩ waku, na nigetha gũtongorie thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maku mothe. Na gũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai nĩho Maandĩko maratwĩra igai nĩ kĩ? Harĩ na igai rĩa kuongererwo ihinda iraya. No ũtũre ihinda iraya but ihinda rĩa ruo. Nĩ gũkorwo kĩ? Nĩ gũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai. No rĩrĩa wĩtigĩrĩte Ngai, mũtũrĩre waku ndũgũtũra ũrĩraga, ndũgũtũra ruo-inĩ, ndũgũtũra ũhinyĩrĩirio, ndũgũtũra tuagĩrwo cira, ndũgũtũra ũmenetwo, ndũgũtũra wĩkĩtwo ũru, ndũgũtũra matukũ mau ũgũtũra wĩkĩtwo ũru. Okorwo nĩ wĩkaga atĩa? Okorwo Maandĩko maratwĩra okorwo nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ tondũ Solomon nĩ atũrire matukũ mau mothe. Na kĩandĩka kiugo gĩkĩ, he was a very wise man. Arĩ no ũmenyo wa kũmenya this is the reality of life. Kana ũũ nĩguo Ngai atwarithagia mũndũ wake. Ũũ nĩguo Ngai ongagĩrĩra, aheaga matukũ kũrĩ arĩa ake. Akiuga gwĩtigĩra Ngai no kuo gũtũmaga mũndũ ongererwo matukũ. Na ti matukũ oro ũguo maruo, nĩ matukũ ma gĩkeno, nĩ matukũ ma thayũ, nĩ matukũ mega. Tũtigĩtigĩre Ngai. Ũcio ũngĩhota gũtwĩkĩra maũndũ marĩa tũtangĩciria. Ũcio ũngĩhota gũtwĩkĩra the extraordinary that we can never think of or kũmakinyĩra. Nĩ harĩ na bata tũmwĩtigĩre we wiki nigetha atũthomithie na atũrute wendi wake thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ God does not need an arrogant person. Kana Ngai ndarenda ũcio ũtaramwĩtigĩra, ũcio ũreona keiganĩtie, ũcio ũreona no hote kũmanage, kana no hote gũthiĩ na mbere ministry yake, kana no hote gũthiĩ na biacara yake na wĩra atarĩ na Ngai. Ngai ndarĩ na bata na ũcio. Arĩ na bata na ũyũ ũramwĩtigĩra, arĩ na bata na ũyũ ũramwĩnyihĩria. Na after the comma, Solomon akĩmenya akiuga atĩrĩrĩ, akiuga, but the ears of the wicked are cut short. Kana matukũ ma mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩtigĩri Ngai, kana matukũ ma mũndũ ũrĩa wĩtongoragia, matukũ na to nginya makorwo nĩ the ears, but matukũ marĩa ũhetwo thĩinĩ maybe wotungata-inĩ ũna, kana ihinda rĩrĩa ũhetwo ũtongorie kũndũ kũna, kana ihinda rĩrĩa ihinda rĩu rĩaku no rĩnyihanyihio, not necessary mĩaka ĩrĩa ũrĩ nayo nginya rĩrĩa ũgakua, but ihinda rĩrĩa Ngai akũnengerire, tondũ Ngai atũmbire and he has ordained our years, our months, our life. Nĩ amenyete mĩaka ĩna, ũgĩkinya mĩaka 20 harĩ handũ hana ũgakorwo, ũgĩkinya mĩaka 30 we ũrĩ mũrutwo waingĩra cukuru-inĩ, maybe waingĩra university ũrĩ mĩaka 18, nĩ amenyete mĩaka ĩyo ĩno gũkorwo ũgĩthoma. But if you're going to be wicked, ndũgũkorwo kĩrĩkia. Angĩ mati school fees nĩ kwaga, no tondũ aciari matirĩ, but it will work in a way that ona ndũkahota gũtarĩria nĩ atĩa. Ihinda rĩu wehetwo nĩ rĩkũrengekera ũngĩkorwo tũtigwĩtigĩra Ngai. Nĩ tũkũga
accomplish kana kwaga gukorwo tuki-achieve kiria Ngai atwĩrĩgĩrĩire. Okorwo tutigukorwo tukimwĩtigĩra, na kumwĩtigĩra ni kumwenyiheria, nigetha tureke wendi wake wĩkĩke, ithuĩ tutigeke mawĩra maitũ kana tutikarute ũrĩa tutigeke ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, but tũrete Ngai ũrĩa tũigĩte hau tumurete accomplish will yake kana wendi wake thĩinĩ wa harĩa hothe atũigĩire. Ngai witũ arotuteithia tugie na kumwĩtigĩra, nĩ tondũ kumwĩtigĩra nokĩo kwĩgwatĩra the wisdom kana ũgĩ ũrĩa tũrabatara thĩinĩ wa gũtũra na thĩinĩ wa wĩkĩra-inĩ witũ wa maũndũ. We need the knowledge and the wisdom, na no tũmĩonire kuma kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Wĩra ũyũ Ngai anjĩhokeire, ũmemerekio Ngai anjĩhokeire mathaa maya merĩ, no hotire gukorwo ngĩtabania tabarĩra ĩno na gwĩtigĩra Ngai nigetha ahe ũgĩ, nigetha ngĩthomithania ndikarute ciugo ciakwa, but I seek the Holy Spirit, roho wake mũtheru atũthomithia rĩwe nigetha tũhote kũhingia wendi wake thĩinĩ wa matukũ-inĩ maya atũhete thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na nigetha ona matukũ maitũ athiĩ na mbere na kũmongererithia, nigetha andũ aingĩ mathiĩ na mbere na kũgĩa na ũguũrio wa Ngai, nigetha tũmũthathaiye ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ, no ti ithuĩ ũrĩa tũngĩigua nĩ twamũkenia, na nigetha andũ aingĩ ona megwatĩre kũmenya Ngai ũyũ tũratungata, tondũ Maandĩko maratwĩra wega ũrĩa tũtongoragio nĩ Maandĩko marĩ thĩinĩ wa JOHANA 4, ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũthathaiye kĩrĩa tũramenya, ti gũthathaiya kĩrĩa gĩthathayagio nĩ ng'ania kana kĩrĩa gĩthathayagio, nĩ ihinda nĩ ikinyu tũthathaiye Ngai Ithe na roho, nĩ tondũ ti o mwĩrĩ witũ, nĩ tondũ maitho maitũ nĩ mekuona ng'ania nĩ arathimĩtwo na kĩndũ kĩna, tũkerirĩria Ngai ũcio, but you never know mũndũ ũcio ahetwo kĩndũ kĩu na gĩtũmi kĩrĩkũ. Reke tũthome kiugo gĩake, Maandĩko make, nĩgetha tũtikamũthathaiye na maitho maitũ na kuona indo iria cia andũ arĩa angĩ, no ĩndĩ tũmũthathaiye na kĩ? Na roho. Twĩrekererie and let the Holy Spirit lead us, kana tũtongorie na tũthaithanĩrĩre thĩinĩ wa kũmũthathaiya na thĩinĩ wa kũmwambararia, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwĩhoka rũciinĩ rwaku nĩ rwega na nĩ wĩharĩrĩirie tũthathaiye Ngai, kana mathaa marĩa arĩa maratwamũkĩra marĩ mabũrũri ma nanja, thaa iria cikĩrĩ kuo nĩ thaa cigana thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngwĩhoka nĩ wĩharĩrĩirie ihinda rĩrĩ Ngai atwĩhokera mathaa maya merĩ tũmũthathaiye na roho. Na ngwarĩrie we rũciinĩ rwa mũthĩ, ũngĩkorwo gwaku ti kwega nĩ gũkwagĩra, nĩ tondũ wa kĩ? Ti tondũ nĩ ihinda rĩa campaign, kana ti tondũ nĩ ihinda ũkũmenyana na ng'ania, no nĩ tondũ nĩ ihinda no nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai, na nĩ tondũ kĩrĩ na Ngai, ũkĩrĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno, ũkĩrĩ na ũrĩa mũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ti ithe wa family ng'ania, kana Ngai ti wa kũndũ kũna, Ngai nĩ witũ ithuothe, tũrĩ ciana cia Ngai ithuothe. Ngai atũĩ as his children, Ngai ndatũĩ na titles citũ, Ngai ndanjũĩ ndĩ wa ngui wa KAHWAI, ndĩ wa mbarĩ ya ng'ania. God knows us through that we are his children, tũrĩ ciana ciake, tũrĩ ng'ondu. Ngai atũgerekanagia na kĩ? Na ng'ondu iria citaragia kana iria itindĩkagwo ũũ, tũrĩ ng'ondu cia rũru rwake, nĩwe twĩtĩte na nĩwe tũtuĩte ng'ondu cia rũru rwake, twarĩa kĩrĩrogocwo rĩu na tene na tene. Rũciinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makiragĩrĩria andũ mathathaiye Ngai, na maũndũ maya mothe nĩmo tũkwenda kũneana na kũrĩ Ngai, because rĩrĩa tuothe twaneana mabataro maitũ na kũrĩ Ngai na twaria na Ngai, there is a peaceful rest, kana kũrĩ na kĩhurũko kĩega. Na nĩkĩo we ũrĩ maybe ũtaraigua wega rũciinĩ rwa mũthĩ, ũrĩ mũrwaru, ona kana mũciĩ waku ndũrathiĩ wega, ona kana ngoro yaku kũrĩ mũndũ mĩinamĩtie nĩ tondũ thũ nĩ nyingĩ, na thũ citiũkaga gwĩka ũndũ ũngĩ oro tiga gũkwananga, tiga gũthũkangia, tiga gũtũma ngoro yaku igue ũru, but talk to God and there is a peaceful rest, kana kwĩna gĩkeno kĩega thĩinĩ wa kwaranĩria na Ngai. Kĩoguo rũciinĩ rwa mũthĩ menya atĩ ũrĩ na Ngai, na nĩwe tũrenda kwaranĩria nake rũciinĩ rwa mũthĩ. Maybe no ũkorwo nawe family yaku, mũciĩ waku, mũthuri waku kana mũtumia waku gũtirathiĩ wega, nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ we have God. He is not a father to anyone, but he is a father to all of us. Nĩ twarie nake tũmwĩre ũrĩa tũrenda. Bitokorwo ũrĩ mũirĩtu, ũrĩ mwanake, nĩ ũrabatara mbeca maybe cia biacara, cia wĩini, kana cia ũtungata, ona kana cia kũgũra kĩndũ kĩna. Tell God whatever you need, tondũ twĩrĩte Ngai we nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe tũrabatara, na nĩ harĩ na bata. We believe in him, tũmwĩtĩkie ũndũ ũyũ
turetikia no atuhe ni tondu ena kila kitu ambacho tunahitaji na ni egutuhe na ni egutuhingiria no ria wothe tureririria okorwo ni thayo wa ngoro ama witness ni aheanaga thayo na ni ekiraga ngoro gikeno ndungitura oriraga ndungitura ngoro yaku inamite ndungitura wikite atia uiguithitio uru. God clears it. Ngai ni eheragia ruo ruu na agatuma ucanjamuke na wikare na gikeno ni tondu even Psalms 100 that we may come before him in gladness. Ngai ndarabatara mundu oke kuri we ainamite. He is our Father who wipes our tears. Ngai ndarabatara tuke mbere yake twina ruo tunyamarĩtio. Ngai arabatara tuke mbere yake turi na gikeno giki nikio tukwigwatira that gladness, happiness is our portion. Ndukainame ngoro uri na Ngai na reke twitikanĩrie ruci-ini rwa mothe na nigetha tugie na an intercessory prayer ni tondu tuhoyaga Ngai mutura muoyo na ni Ngai witu. Alright, Ngai mutura muoyo, Ngai mwene hinya wothe, Ngai the wa mwathani witu Jesu Kristo, ni tuoka mbere yaku ruci-ini rwa mothe gugucokeria ngatho na gugutia na gukwambararia ni tondu wetagwo Ngai. Ritwa riaku ni Ngai uturaga tene na tene, wari kuo nginya riria gutari mundu o wothe ni tondu nduri Ngai wa mundu muna kana kindu kina. We Ngai who we believe in you, God. Ithuothe twitikitie Jesu Kristo muru waku wambirwo mutharabaini turi ciana ciaku Ngai na tugakena na tugaguthathaia ruci-ini rwa mothe ni tondu we niwe Ngai witu. Ngoro citu cihuritwo ni gikeno ruci-ini rwa mothe gutiramakanie kuri turagereire kana uria turekitwo kana uria turatwikite gutarie. We are happy today, God, ni tondu ni watuma tugie na muthenya ungi. This is a proof that God, you knows us. Oye akimenyithia kiega Ngai ati ni utui na ni utumenyete gukorwo ni watunyengereria muthenya ungi gukorwo ni wekira mihomu thiini witu oro mundu Ngai. Uyu ni wendo tangitaririka, uyu ni wendo tangimenyekana uria utarie, uyu ni wendo munene gaturume ni tondu turi ciana ciaku gaturume na ni wiririirie undu mwega thiini wa ciana ciaku Ngai. Otoria muciari eriragiria maundu mega thiini wa ciana ciake Ngai, no taguo twikite ruci-ini rwa mothe gutunengereria muthenya ungi gutuhe ihinda ringi gaturume tuthie na mbere na kuruta mawira maitu na thiini wa kuruta mawira-ini maitu na thiini wa utungata-ini witu gaturume ka uthingu twigire noguo uria wa kumenya ati we Ngai mutuhe hinya, we Ngai mutukinyaniria maundu mothe ni tondu we uri wa mana, ni tondu ni uturaga tene na tene. Ni ndakugoca na ndagutia ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Ni ndakwenda ni tondu we Ngai mutureheri mitheko otoria warehire mitheko thiini wa nyumba-ini ya Sara. Jehova Ngai ni utureheire mitheko, ni utureheire thayo gaturume otoria wareheire arikana na hana thayo thiini wa muciini wao. Ngai ni utureheire thayo ruci-ini rwa mothe. Ritwa riaku rirogocwo gaturume, ritwa riaku rirotugira. Ni twakwenda muno Ngai na ni twagucokeria ngatho ruci-ini rwa mothe. Ni wega ni undu wa tabarira eno Ngai, ni utwihokeire mathaa maya Ngai na nigetha twarie ciaku. Roho waku mutheru niwe twehoka Ngai. I'm not here kwa tutire ha kwaria citu, tutire ha kwaria ikuria tumite Ngai, turi ha kwaria ciaku ni tondu we uri wa ma na ni tondu ni we utuheaga hinya no gatuhe uhoti. Ritwa riaku rirogocwo ruci-ini rwa mothe. Twahoya gutongorio niwe ruci-ini rwa mothe, twahoya kwendwo niwe gaturume ka uthingu, twahoya waririe meciria maitu Ngai. Ona ngirugama ha Ngai nigetha ndutane kiugo giaku, Roho mutheru niwe ndehoka unjenjerie ciugo iria bangite na uhe ciugo ciaku gaturume ka uthingu na nigetha andu aku Jehova Ngai mathome kindu kieru muthenya wa mothe kiria kumahe guoria wa gutura magutungatite, gutura makwendete because you are a good Father, gutura makwetigirite ni tondu niwe wongagirira matuko ma mundu uria gwetigirite na niwe unyihagia ihinda ria mundu uria utagwetigirite. Ni Maandĩko matwira the wicked person Jehova Ngai niwe twetigira ni tondu uri wa gwetigirwo na ni tondu uri wa kwendwo. We wa magegania niwe twenda, we wa magegania niwe twagoca ruci-ini rwa mothe. I am tuned in thiini wa Theophilus TV Ngai, bari na kirigiriro gia kumukira kiugo gia kumomiriria. Jehova Ngai, we receive a lot of messages about Father, not ithu tweho Ngai nigetha tweherie ruo ruru, nigetha tweherie maithori maya angi marauga tutumahoere gaturume, angi ona matirauga mathina mao ni mariku ni tondu Jehova Ngai ni umoi, ona we ni umoi na maritwa mao maririkane ruci-ini rwa mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. I am tuned in thiini wa Theophilus TV Ngai.
reke hinya wao no hoti wao ndukaume thiini wa screen-ini no umbe thiini waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na hinya wa kweheria maithori arĩa marĩ na maithori na ruo ngoro mehererie ruo, arĩa arwaru twario honio thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na arĩa matangĩkĩte kwa ihinda iraya, angĩ marĩ njera-inĩ, angĩ matũrĩte na ruo rwa kũigĩrĩrwo igenyo. Jehova Ngai maririkane rũcinĩ rwa mũthĩ, mahe thayũ gatũrũme na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai wĩonanie, Ngai matuĩre cira, Ngai mahotanĩre, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ ũrĩ mũthingu na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwenda Ngai na nĩ ndakwenyiheria na nĩ ndakũgoca, ũronekana gatũrũme, ũrotuĩka wa kũmenyekana kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, kũrĩ mabũrũri mothe, na nĩgetha andũ othe magwe magũrũ-inĩ maku, that they may confess that you are Lord, nĩ tondũ we nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũrĩ mũnene na ũrĩ mũthamaki, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai wakwa. Nĩ ndakwenda na ndakũgoca, ndakwĩnyiheria na ndagũtũgĩria, ũrotũũra uthamakite Ngai. Thamaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, thamaka thĩinĩ wa station ĩno ya television ya Theophilus TV, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe this medium of communication, this medium ya gũkorwo tũkĩhũthĩra Ngai na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre. Ngai twarigicĩrie Theophilus TV na thakame ya gatũrũme, ona nĩ twamĩkunĩka na itu rĩa Roho Mũtheru, o we mwambĩrĩria Ngai, thiĩ na mbere na gũtũtongoria. Roho nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa the founders of Theophilus TV na Theophilus churches, nĩo Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachael wa kuria. Nĩ twamahoera ũgĩ Ngai, o ta ũrĩa we wakinyĩire Solomon no kĩmũhe ũgĩ Ngai, ona twamahoera ũgĩ gatũrũme, magĩthiĩ na mbere na ũtungata wao, ona ũtungata wao twohitha thakame-inĩ ya gatũrũme, magĩthiĩ na mbere na kũmanage Theophilus TV, ona ũgĩ wao twohitha thĩinĩ wa thakame-inĩ ya gatũrũme, ona rĩothe tũrutaga wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church. Jehova Ngai, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya ũgĩ waku gatũrũme. We pray for your wisdom, we pray for your knowledge. Reke Ngai tũtigetongorie, no ĩndĩ Jehova Ngai tũtongorie, nĩ tondũ ũrĩ wa ma na nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra waku Ngai ũtũhete, na nĩgetha tũkũrutĩre gatũrũme, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũtwendi na mũtũtungati. Tũtungatĩrio na ithuĩ Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata, tũgĩthiĩ na mbere na kwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩ tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi
gwakoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ gwakoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ngatho we thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũmũthĩ. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ngoro yakwa ĩna gĩkeno. Ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩwe ũheaga gĩkeno na nĩ tondũ nĩwe ũtungatagĩra ngoro yakwa. Ngagoca na ngatia rĩĩtwa rĩake arotũra atũgĩrĩte tene na tene. Ngwĩhoka nawe rũcinĩ rwaku nĩ rwega na nĩ ũthiĩte na mbere na kunyitanĩra hamwe na tabarĩra citũ ciothe rokumarĩria ciĩhandire thaa 10 cia ũtukũ twakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ. Asanteni sana. Yakĩhanda thinacĩra twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rathiĩ na mbere gũtabanirio oro kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44. Alright, na twagĩtirithio oro wega twaingĩra thĩinĩ wa Genesis tũrakorwo tũgĩthomithio maũndũ maingĩ macokire kũhanĩka thutha wa mũndũ gũkorwo aihũrwo nĩ waganu kana gũkorwo agĩrĩire gũkorwo atekũgera njĩra-inĩ cia Ngai. A very powerful word from our reverend. Nikĩo tũrakĩmenyithio Ngai eheririe mĩhaka ya nyamũ. Nikĩo gũkoragwo nginya nyamũ nĩ ciambirie gũkora andũ nĩ tondũ ciombirwo cikarage kũ. Man was given authority over all the animals, but matuko tukiriri unyamu ciakĩhanire nginya cikĩrĩ na authority igũrũ rĩa mũndũ nĩ tondũ mũndũ nake nĩ eharanirie hakuhĩ na Ngai, nĩ agire gũikara na ũthingu na ũtheru akĩrega gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩra tha nĩgetha tũcokerere njĩra-inĩ ciake, nĩgetha tũikare na ũthingu na ũtheru, and whatever kana kĩndũ kĩrĩa Ngai atũhete authority over, nĩgetha tũkorwo tũtũre twĩgwateire authority over everything that the Lord had already spoken over. Ngai witũ arotũteithia na no tũgĩire na authority no through fearing the Lord kana gwĩtigĩra Ngai, nĩgetha na matuko maitũ akĩmongerere thĩinĩ wa situation-inĩ ĩrĩa kana handũ harĩa Ngai witũ atũigĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Twakorwo tũkĩrekereria tabarĩra ĩyo cihanda thaa 4. Handa thaa 4 ndakorwo ngĩingĩra mũtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini ndiku cia gũthathaiya Ngai, na haha nĩho tũkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, njĩra ya mahoya, njĩra ya kũigua kiugo gĩake kĩa ũthingu na ũtheru, na roho tũkarutana maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho. Na tũkĩrekereria nĩ tondũ ũrĩ wa bata nawe ũranyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, ngakorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra 0752279882 namba itũ ya studio, ona kana gũgĩtiga ndũmĩrĩri yaku nguhĩ mwena ũrĩa wa Facebook ona kana mwena wa YouTube. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha Ngai witũ atũrute wendi wake rũcinĩ rwa mũthĩ. Tũkũingĩra thĩinĩ wa second Thessalonians Thessalonike wa kerĩ oro hau kwambĩrĩria 1. Thessalonike wa kerĩ oro kwambĩrĩria 1. Na tũkuona nĩ ũhoro wandĩkĩirwo nĩ tondũ ũyũ nĩ kanitha wa kĩrĩ to the church of Thessalonians in God our Father and the Lord Jesus Christ. Kana maya nĩ marũa makĩandĩkagĩrwo andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ ũrĩa wa Thessalonike, kana kanitha ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Paul and Sila. Nĩ kanitha ũrĩa mahandĩte nĩ tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wao, thĩinĩ wa continue preaching the gospel, nĩ makĩrũgamagia kĩgongona, kĩguo nĩ mathiĩte bũrũri ũcio kana itũũra-inĩ rĩu rĩagĩtagwo Thessalonike. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maconvertĩtwo kana andũ arĩa mahunjĩirwo kiugo kĩa Ngai na makabelieve, nĩ mendaga gũkorwo magĩage na ngwatanĩro. Nĩho kanitha ĩyo yahandirwo Thessalonike, nĩho andũ acio matũmagĩrwo marũa ma kũũmĩrĩrio nĩ tondũ rĩrĩa mahunjĩirio. Alright, ngero twĩkĩrĩrwo hanini tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Theophilus TV, Murata wa Ngai. JOHANA 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ WANGUI wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciĩhanda thaa 4 nginya thaa 6
cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Alright, tutarekia gushokereria tulikuwa na hitilafu kidogo ya kimitambo. Alright, na ndagishokereria na tuthite na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya NDIKU cia Guthathaiya Ngai. Nĩ turakĩigua kiugo kĩa Ngai. Twakorwo tukimenyithania atĩ Paul and Sila and Timothy wa writing a letter kana mandĩkagĩra marũa kũrĩ kanitha wa Thessalonike nĩ tondũ nĩ makenetio nĩ ũrĩa makũraga kĩroho, ũrĩa wĩtĩkio wao warĩ, na maũndũ maya rĩ nĩ monete through kũringana na ũrĩa makoragwo marĩ. Tuthome Thessalonike wa kerĩ nĩ tondũ ũyũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Silas, Paul and Timothy were writing to the Thessalonians, but ũyũ nĩ Jesu Kristo ratwarĩria rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ akenetio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kũmũthathaiya nĩ tondũ etagwo Ngai. Despite of everything we have made a decision, and I believe onawe nĩ ũtuĩte itua rĩa kwenda Ngai na njĩra ya kũmũthathaiya. And so Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie harĩa ithatũ nĩ tondũ ĩmwe verse 1 and 2 ĩrakĩrĩrĩria ũhoro wa andũ aya nĩa. Verse 3 tukiambĩrĩria nayo ĩgakorwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. 2 Thessalonians kwambĩrĩria ithatũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu ariũ na arĩ a Ithe witũ, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ ũrakũra mũno makĩria, o naguo wendani ũrĩa o mũndũ arĩ naguo harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkaingĩha. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩrahaga tũrĩ thĩinĩ wa makanitha ma Ngai nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gwĩtĩkia kwanyu mĩnyamaro-inĩ yothe na magerio marĩa mũkiragĩrĩria. Verse 5 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ monanagia atĩ itua rĩa Ngai rĩa cira nĩ rĩa kĩhoto, na nĩ ũndũ ũcio mũtuo agĩrĩirwo gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, o ũcio
munyarirwo ni undu waguo. Ngai ni wa kihoto, we niakariha aria mamuthinagia na thina. Ni verse 6, verse 6 niyo yakorwo igitumenyithia ati God is just and he will pay back trouble to those who trouble you and give you relief to you. Kana Ngai ni wa kihoto, we ni akariha aria mamuthinagia na thina, no inyue aria mutoire muthinagio alright, no inyue aria mutoire muthinagio amuhe kihuruko o hamwe na ithui. Undu ucio ni ukahinga hindi iria Mwathani Jesu akaguranirio aumite iguru ari thiini wa mwaki ugwakana hamwe na araika ake aria mari hinya. Amen and amen. Kiu ni kiugo kia Ngai kiria Jesu Kristo aratwariria muthenya wa muthi nakio. Kuri we twite itua ria guthathaiya Ngai, ti tondu wa kiria gwikire, ti tondu wa what you are expecting, but you have a revelation kana no guri wa kumenya we etagwo Ngai na ritwa riake ni Ngai. Ni ngumuthathaiya ndiri thiini wa situation ini iriku kana iriku, ni kuthathaiya Ngai. Na andu aya kanitha uyu wa Thessalonike ni makenetie Paul and Sila ni tondu ni monete ngwataniro iria mari nayo mari ta kanitha, kana mari new converts, kana mari andu ageni, kana mari andu eru thiini wa tungata-ini, thiini wa the kingdom, kana thiini wa kumenya Ngai. Na ni mari na ririria, they had a will of kuthie na mbere kwenda Ngai, kuthie na mbere guikara mari hamwe, kuthie na mbere matungateire, ni tondu kuma turite kana kuma ikaraga gutiari na thayo toyo megwateire after believing in Christ, after kuhujirio kiugo kia Ngai na makigwatira. Kumari gutiari na thayo toria mari naguo mari thiini wa Ngai, matiari na thayo kumari ni tondu matiakihoyaga, matiathomaga kiugo kia Ngai, gutiri mundu wa momagiriria, no mari hamwe mari ngwataniro. Ni tondu twambiriria hau verse 3 niyo yatwira, ni Maandĩko makorwo magitwira atiriri, ni twagirirwo gucokagiria Ngai ngatho hindi ciothe ni undu wanyu ariu na ari a ithe witu, tondu uguo niguo kwagirire, tondu witikio wanyu gitumi niki ni tondu witikio wanyu ni urakura muno makiria. Ni tondu witikio ukuraga niki, witikio ukuraga ni tondu you accept to be in his kingdom, ni tondu ni witikirite guikara thiini wake, ni tondu ni witikirite aguthamakire, ni tondu ni witikirite in each and every situation uri kana haria handu hothe uri ni uramenya ati Ngai niwe utumite maundu maya mahanike. And so ugathi na mbere na gwitigira Ngai, ugathi na mbere na kumwitikia, na kiugo witikio waku ugakorwo ukurite, ugakorwo you are totally depending on God. Gutiri hindi urahuguka na thutha, kana gutiri hindi uraigua kuguwa. Na Paul and Sila and Timothy makiandika irua riri magikorwo makenetie ni andu aya, magikorwo ni makenetio ni undu uria mekaga, magikorwo ni makenetio ni undu wa tungata uria metikitie na Ngai, na onaguo wendani uria o mundu ari naguo hari mundu uria ungi ukahinga. Magikorwo makenete muno ni tondu andu aya ni mari na wendani thiini wao, andu aya ni mari na witikio thiini wao, andu aya ni maheanite gitio thiini wao, ni tondu ni makenetio ni undu uyu. What about our Jesus? Orokorwo twaikara na wendo, orokorwo tuni na thayo thiini witu, orokorwo we are depending on him, atendira kwarituha tutirorira Ngai, kana hindi ria kwahana atia, kana hindi ria ciana ciaku ciarega gu perform, ndurahuguka na thutha ugathie maybe guria guthiagwo, ni urehoka Ngai
and you are laying your hands kana okomba ciana ciaku moko gacihoera kamera, failure is not their portion because Jesus conquered. Oka believe even your children shall conquer. Hederia mushi waku tarathi ga muturo waku tarathi wega tikumagara guthie gucaria ki anafia madhara kana guthie gucaria, but you are believing in the name of the Lord that as Jesus conquered, utoria Jesu Kristo atoririe gikuona kwa ngoma, my marriage shall conquer, my ministry shall conquer. Kana uduria wothe urona ugikurituhira ukihoka Ngai, uguo niguo witikio waku ugakura, you depending on God. Nake Ngai akenagio ni tacio. Aya makenirie Timotheo, aya makenirie kanitha uyu wa Thessalonike ni wakenirie they are apostles, they are Paul and Silas and Timothy ni wa makenirie. What about us uria tungika tuikare twina wendo, tuikare twi urumwe, tuikare athathaiya aria matari akuhuguka, athathaiya aria matari akugua, that hindi ciothe you are a revived person. At hindi turoni roho wa revival is Christ. Hindi ciothe tu revived, tutiri akuo, tutikuite, ni turaikara tuiguite kiroho ati kwerwo ng'ania ihinda ria kuhoya, tutiramba gucoka kana kwamba kuga I pass it over to the next person because we revived kana guikara mundu wiguite kiroho ri. This is not a game that atene tura pass to the next person kana ni kamuti turanenganiriria kuri mundu uri ungi. Ni turaikara tuiguite, ni turaikara twi muoyo, tutiraikara turi akuo kiroho ni tondu Ngai ndarakenio kana Jesu Kristo ndarakenio ni aria makwite kiroho kana aria mataraigua kiroho, aria mena ihinda ria kuigua kiroho ni ihinda riria twina ngwataniro, kana ihinda ria kuigua kiroho ni riria ndira switch on, like the way you have switched on, kana riria uranyitanira na thiini wa television ini mundu we alive kana mundu uraigua kiroho, ti mundu muthe ni arathikiriria a gospel station rucio ri eko kana ko, ni mundu uraigua kiroho, ni mundu nginya we matatu-ini. It's not an excuse ati ni uiguire rwimbo runa rwaingira meciria-ini maku ati nginya wathi gwaku muciiri kana wacemania na ashirika ile wimbo ambayo inacheza in your mind ati ni rwimbo sijui fulani kana rwimbo rutarateithia rwimbo turagociria Ngai, ni tondu wake ati ni tondu ni uiguire handu hana rwakiingira ku meciria-ini maku. Ucio ni muthathaiya. It is a worshiper mukuo kiroho kana mundu utari revived kana mundu utari na Kristo. Ucio ni mundu utarateithia Kristo Jesu. Ucio ni mundu Kristo nake atakenetio niwe, ni tondu Kristo akenetio niwe, he will always be revived in your heart. Hindi ciothe arituraga guthamakiire, gutiri hindi mehia makahota Kristo, atiri hindi mehia makahota na thiini waku. Uri mundu wendete Ngai kana uri mundu urakenia Ngai. Ngai ni akenagio ni andu aria maramwitigira, andu aria maramutungatira namo, andu aria urumwe thiini. Wow. Na ni andu aya Timotheo, Silas and Paul, aya a Thessalonike makenirio. Andu aya magikara marina wendani, magikara marina urumwe. Verse 4 yatwira ni undu ucio ni twirahaga turi thiini wa makanitha ma Ngai ni undu wa gukiririria kwanyu na gwitikia kwanyu minyamaro-ini yothe na magerio maria mukiragiriria. These apostles magitira gukorwo andu acio kanitha ucio wa Thessalonike ni makiririirie hindi ria mari minyamariko-ini, ni makiririirie ona hindi ria mari minyamaro-ini yothe nginya na hindi ria mari magerio-ini, ni makiririirie. Matiahugukire na kungi, matiacokire na thutha, matiaturire maririre, ni maririte. Ni gwakinyire ihinda makegiria maithori, believe in God that Ngai ni agutukare through, magikorwo makenetio ni kanitha ucio wa Thessalonike. What about us? Niki tureka turaikaratia turi athathaiya Ngai ni arakenio ni ithui. Ni tondu Maandĩko matwira those who fear the Lord matuko mao ni maraya, na ti matuko maria the years
ti matuko tu maria ndiri na mo 40 but matuko maria Ngai wira uria njihokeire Ngai ni arongerera matuko macio korwo ni ndimwitigirite orokorwo ni ndiraikara na migendere yake andu ya Thessalonike magiikara na we kuringana na wendi wa Ngai. And Paul and Silas were not ashamed of that church. Ni tondu ni kuri nginya makanitho ngithie and you are ashamed of what? Ni andu aria ashirika aria makoragwo kuu ni gukorwo kuri na njatukano ni gukorwo kuri na ki okorwo ni makambuni ni kuri na njatukano and the boss is not happy because riria kuri na njatukano you are not achieving the goal of the company. Riria kuri na rumena riria kuri na maundu matari mega you are not achieving kana mutiratuka kwigwatira kionereria kana kiria mwagirire gukorwo mwiki achieve kiugo ni hari na fata ndu guikara na urume ni hari na fata ndu guikara mari na thayo ni tondu Ngai witu ni wendo oni twagirire guikara na wendo okorwo ithwe ni ithwe we are created na ni twambirwo in the likeness of God. The likeness ya Ngai ni wendo, he's loving. Oni thukorwo ni wendete Ngai twagirire gukorwo turi endani twagirire gukorwo turi na urumwe ni tondu ona araika Maandĩko matwĩraga ti mũraika ũmwe gũtirĩ kiũmbe gĩthathayagia Ngai kana gĩkorwo kĩrigicĩirie in the heavens kingdom kĩrĩ wika. The angels arĩa mangĩgagĩ ni the 24 elders matikwĩrana meranaga but makoragwo na wendo makoragwo na urumwe. Gugikinya ni ihinda ria kugwa maguru-ini magwaga mari hamwe. Gugikinya ni kuruta ihinda ria kuruta ngofia cio cia mitwe macirutaga mari hamwe. Makoragwo na ngwataniro ciumbenyairire muoyo ni tondu gutire mundu ngiikara uri wika. We are supposed to be together tuikare turi hamwe turi na wendo otoria Kristo Ngai witu atuonirie wendo through his son Jesus Christ. The angels, the Bible says negiri the angels aria mathirukirie giti kia unene magithathaia gaturume ni ciumbenyeire muoyo asherafi makerubi mathirukirie giti kia unene magithathaia gaturume mari hamwe. Their agenda is one, ni guthathaia. What about us, we who are created? Ithwe twambirwo agenda itu ni iriku? Ithwe Ngai atumbire na muhianire wake. Ithwe Ngai muthenya wa umuthi atuhe muoyo. Kuna andu maugaga ni matwiraga life is too short to keep on being angry to the other people. Life is very very short. Ungithiurugame haria murango-ini waku wa KU mochari kana wa whatever Chiroma mochari or whatever, ungirugama hau niguo ngimenya life is very short. Kana ungithi utuike mochari attendant no umenye ati life is very short. Andu aria maraingerio kou, andu aria maraumio ni aingi na no wiyone kariwe wiki utigarite. Kiguo ihinda ni inini muno gutinda urakareire mundu, ihinda ni inini muno gutura uririkanagia mundu uria agwikire, ihinda ni inini muno gutura wendete kunyamarania, mundu ari na ihinda inini muno gutura ngoro yaku irakarite. You never know, nduramenya rucio gugakorwo atia na maundu maria megungika nimo mangikenia Ngai na Ngai akenetio niwe gutiri undu atangigwika ni tondu ni tuona the result haria tugithie kurikireria verse 6 and 7 tuige verse 5. Maundu macio mothe ni monagia ati itua ria Ngai ria cira na ria kihoto na ni undu ucio mutuo agirire gutonya uthamaki-ini wa Ngai ocio munyama ocio munyarirwo ni undu waguo. Ngai ni wa kihoto we ni akariha aria mamwikaga mamuthinagia ni verse 6 nerarega kuingirana na gikuyu ndirakira kuingira. God is just and he will pay back trouble to those who trouble you and give you relief if you are troubled. This is the result of God. Kiguo verse 6 iratuhe aja twamiko baina 7 ni tondu rauga atiriri Ngai ni wa kihoto that he's just
we nĩakariha arĩa mamũthĩnagia na thĩna, no inyuĩ arĩa mũtũire mũthĩnagio amũhe kĩhurũko o hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩũkahinga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu akaguũranĩrio aumĩte igũrũ arĩ thĩinĩ wa mwaki. Ũndũ ũcio ũkahinga rĩ, atĩ o tũrĩ gũkũ thĩ, nĩ tondũ Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, o inyuĩ arĩa mũtũire mũthĩnagio amũhe kĩhurũko o hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkahinga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu akaguũranĩrio oimĩte kũ? Oimĩte igũrũ. Our reward kana reward itũ ĩrĩ gũkũ thĩ, and our reward ti ithuĩ tũrenjanjĩra, no wĩnjanjĩre nĩ tondũ wĩyũrie kana Mwathani aumĩte igũrũ rĩ, nĩagoka na kĩheo gĩaku, nĩagoka gũkũ-relieve, agoka gũkuohora wĩ ũtũrĩte ũrĩ mũnyamarĩku, kana agoka gũgũtuĩra cira nĩ ũndũ wa ũnyamarania ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Nĩ tondũ Ajeno still tũramĩona gũcokereria harĩa verse 3 and 4. Gĩtũmi kĩa Apostle Timothy, Apostle Silas and Paul gũkorwo marĩ akenu nĩ gũkorwo andũ acio a Thesalonike nĩ marĩ na ũrũmwe, nĩ marĩ na wendo, na wĩtĩkio wao nĩ wakũrĩte. Na wĩtĩkio wa mũndũ ũkũraga atĩa, kana mũndũ aikaraga na wĩtĩkio atĩa, nĩ gũkorwo you are ever revived, you are ever committed to God, you are always spending your time as a worshipper. Nĩũrakorwo mahinda maku you are spending with other congregants, kana andũ arĩa othe mũrĩ of the same belief, kana andũ arĩa mwĩtĩkĩtie Ngai ũmwe. Na ũngĩkorwo nĩ ũreherania na andũ arĩa matungatagĩra Ngai, ũngĩkorwo nĩ ũreherania na other believers, ũngĩkorwo we nowe tu ũraigua thĩinĩ waku kũrĩ na kaũndũ gatarathiĩ wega, ũkaga kwĩturanĩra, kana ũngĩkorwo we nĩwe mũndũ ũrĩa gũkorwo tuagĩra andũ arĩa angĩ cira atĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo haha, kana aya ndiramenya Ngai wao, kana ndiramenya kĩ. People who spend their time nod ũrĩa wa gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira gũkĩra gũ spend time na the congregant, kana gũkĩra gũ spend time na kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũru kĩroho. Nĩ tondũ kanitha ũyũ warĩ o mũnini, na nĩ hĩndĩ makũraga na nĩ mamakenirie. Ona ithuĩ nĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ tũramenya mothe, tũtirĩ tũramenya nama ũrĩa tũgũkenia Ngai, kana ũrĩa tũgũthathaiya Ngai aigue nĩ akenio nĩ ithuĩ, tũtirĩ tũramenya. Na tondũ tũtirĩ tũrakinya hau rĩ, nĩ tũrabatara gũikara mũtũrĩre ũrakenia Ngai, na mũtũrĩre ũrakenia Ngai nĩ gũikara na ũrũmwe, nĩ gũikaraga tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na ti gũthoma kiugo kĩa Ngai ta novel, nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai with revelation. Nĩ tondũ mahinda mau ma tene 10 years ago ndingĩnjanjũra ũrĩa ndathomaga kiugo kĩa Ngai, kana 5 years ago, ona kana 1 year ago ũrĩa ndathomaga, ũrĩa ndĩ naguo thaa ici ti ũrĩa ndarĩ naguo mahinda-inĩ ma tene. Nĩ tondũ nĩ harĩ na kiugo twendete mũno, na nĩ harĩ na ndungata twendete mũno yetagwo Jakubu, ũrĩa wagarũrĩirwo rĩtwa rĩake agĩtwo Isiraeli. Na twathomaga harĩa Genesis 34 that his name was changed to Israel at a place called Peniel. Na kiugo tũgakĩenda ona ithuĩ tũcenjerio marĩtwa. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ twathoma tu just that chapter atĩ Jakubu nĩ agianire na mũraika na agĩcenjerio rĩtwa rĩake. Nĩ harĩ noguo ũrĩa ũthome kiugo kĩa Ngai noguo ũrĩa ũmenye Jakubu ũyũ angĩgoka gũcenjerio rĩtwa rĩake rĩ, ũcokerere wambĩrĩrie kuma gũciarwo gwake, wambĩrĩrie ũrathi ũrĩa warĩ ho atanaciarwo, ũrathi ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyina nĩgetha aciarwo, ũthiĩ ũcokerere nginya wambĩrĩrie nyina atanamũciara, nĩgetha ũgĩe na ũgũri wa kũmenya marĩa Jakubu agereire. Because we are not going to be transformed in an overnight, kana tutikũgerera moritũ, tutikwaga kugerera moritũ. Nĩ tondũ nĩ tuona Jakubu nĩ agianire na mũraika na akĩhotana. What about other battles? Nĩ agereire a lot of battles, nĩ agereire moritũ-inĩ maingĩ, and he did not give up. Nĩ arũgamire na gĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Ũrona andũ a Thesalonike nĩ magereire
na makigerera maingĩ na nĩ mahotanire na Ngai agĩũka kũguũranĩrio nĩ akamahe ũhotani nĩguo Paul amerire ona ithuĩ nĩgetha tũke kũheo ũhotani nĩgetha tũhumbwo thũmbĩ citũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũragerera na no nginya twendane nĩ tondũ Kristo nĩ wendo no nginya tũthome kiugo kĩa Ngai no guũrio to nginya tweterera mũndũ mũna agatũthomera handũ hana because ona andũ aingĩ mararũgama nĩ maraga gũthoma kiugo ũrĩa kĩrĩ nĩ marathoma ka chapter nĩ marathoma Jakubu nĩ acenjerio rĩtwa nawe nĩ ũroka gũcenjerio nĩ ũroka kũgarũrĩrwo na no nginya wambe ũkorwo ũgiginyanĩte ũgĩũka gũcenjerio no nginya ũkorwo nĩ ũra press on ũgĩũka gũcenjerio rĩtwa no nginya ũkorwo nĩ ũrahoya nĩ tondũ andũ a Thesalonike nĩ mahoyaga mũno we must pray na kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai nĩ kwaria na Ngai ngenaga tondũ Ngai ti wa itũũra rĩna Ngai ti wa bũrũri mũna Ngai nĩ witũ ithuothe nginya arĩa mararaga makiũragana Ngai noyo nĩ amaroraga Ngai nĩ amonaga nginya arĩa mararaga kĩgongona-inĩ Ngai nĩ amonaga because he's God Ngai agĩkeithia mũthenya ndakeithagĩria arĩa marara akeithagĩria nginya arĩa maraire kũ kana mareire kũ Ngai nĩ amakeithagĩria mũthenya nĩkĩ nĩ tondũ tini ndĩna itua rĩa Ngai tini ndĩra direct Ngai tini ndĩra niĩ mũthingu kana niĩ mwega ndingĩona rĩ tini ndĩrera Ngai ũrĩa gwĩka makĩgĩa na conversation na Musa thĩinĩ wa Thama kana nĩyo Exodus 33 yothe nĩ harĩa hakinyirie akĩra niĩ ndũire njĩkaga ũndũ ũrĩa ngĩenda gwĩka na ũrĩa ngĩenda gwĩka nake nĩ tondũ njĩtagwo Ngai no ahũthĩre mũndũ o wothe Ngai no acenjerie mũndũ situation tutikũmũthathaiya tũrĩ na no kunderu twagĩrĩire kũmũthathaiya na revere ina no guũrio wa kũmenya atĩ we nĩ Ngai ndekũnina arĩa maratũnyamaria atĩ tondũ nĩ maratũnyamaria ndekũmagithia maitho ndekũmagithia ndekwaga kũme maũndũ mau matikwaga gũthiĩ na mbere kana gwĩka atĩa even the wise in Proverbs nĩ harĩ kũndũ gũtwĩrĩte do not be troubled when the wicked prosper ndũgathĩnĩke ngoro nĩ arĩa maratherema arĩa wonaga kamatariĩ it's not our time to judge no rĩthu twagĩrĩire gwĩka tũrĩa athathaiya nĩgetha ona ithuĩ Ngai akorwo akenetio nĩ ithuĩ nĩ kũmwĩnyihĩria gũikara tũkĩhoyaga tũkĩaragia nake so that his will be done nĩgetha wendi wake wĩkĩke kũrĩ ithuĩ na nĩgetha tũmũthathaiye tũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ tũthome Maandĩko no ta verse ĩrĩa gũtwaka kana ĩrĩa kũigua nĩ ya tũmĩrĩria reke twambĩrĩrie kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ tũthome no guũrio reke tũkorwo tũraspend mahinda maitũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũikare twĩiguĩte tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tondũ twaga kwĩigua nĩ tũkũhurio nĩ thĩ nĩ tũkũhurio nĩ maũndũ marĩa mataragocithia Ngai na Ngai nĩ atwendete nĩ arabatario mũno nĩ ithuĩ nĩ atũrũmbũyagia nĩ tondũ tũrĩ ake atwĩtĩte ciana ciake tũrĩ ake Ngai arotũteithia na nĩgetha tũrĩa gwakinyire Paul na Sila na Timothy magĩkenio nĩ kanitha ũcio wa Thesalonike ona ithuĩ gũkinya handũ Ngai nĩ akenetio nĩ ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe nĩ tũgiginyanĩte na tũgatoria na tũgateithia rĩtwa rĩake tũkamũgocithia nĩ tondũ etagwo Ngai nĩ twagũtĩaga tũrũme kaũthingu na twakũgocamia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe watwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kanitha wa Thesalonike ũrarĩrio no nĩ ithuĩ ndungata ciaku Ngai ũraria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ tũtuĩte matua ma gũgũthathaiya in all situation in all circumstances every time every hour every moment every day God, we have decided that we are going to worship you. This is a command that God you commanded. That the time is now. The hour is now. Na ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũthathaiye ũrĩa tũramenya tũkumie ũrĩa tũramenya tũgoce ũrĩa tũramenya nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ Ngai ũrĩa ũtũraga matukũ mothe ũrĩa thĩinĩ wake gũtarĩ gĩkuũ ũrĩa ũtũheaga no tũkinyanĩgiria mũthenya no ũrĩa ũngĩ Ngai nĩwe twenda gũtũra tũthathayĩtie Ngai nĩwe twenda gũtũra tũgũkumagia Ngai nĩwe twenda gũtũra twĩnyihĩirie nĩ tondũ we ũrĩ
wa ma na nĩ tondũ ũrĩ mwega o ta ũrĩa gatũrũme kanitha wa Thesalonike wakenirie Paul, Silas and Timothy. Ngai ona ithuĩ tũteithie gatũrũme tũikare njĩra-inĩ cia gũgũteithia, tũikare njĩra-inĩ iria iragocithia rĩtwa rĩaku, magũrũ maitũ mathiage kũrĩa kũrakũgocithia, magũrũ maitũ matigathiage kũndũ gwa thoni, matũ maitũ na maigua maũndũ kana maitho maitũ meyonera maũndũ marĩa marahanĩka mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ. Ngai nĩ tũkwĩnyihia na tũhoere kanitha na tũhoere onacio gatũrũme marwetikie kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha kĩmagarũre, na nĩgetha Jehova Ngai ndũgakenio tu nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũregita namo, no ĩndĩ Ngai nĩ tũkũhoya tũgũkenie nĩ ũndũ nginya ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ tũkinyanĩrie kiugo gĩkĩ nginya kũrĩ arĩa matarĩ makũmenya Ngai, na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya kũgarũrwo, na nĩgetha matuĩke ya gũgũtungatĩra, na nĩgetha matuĩke Jehova Ngai ya gũkũgocithia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku na ũgũtũũra ũrĩ mũthingu matukũ mothe. Nĩ twakwĩnyihĩria gatũrũme ka ũthingu na nĩ twakũgoca. Nĩ wĩra mũritũ warutirwo nĩ Paul, nĩ wĩra mũritũ warutirwo nĩ Timothy, nĩ wĩra mũritũ warutirwo nĩ Silas, na nĩ mathire makahunjĩria andũ aku na matiamatigaga oro ũguo, nĩo mamaragĩria magĩage na ngwatanĩro, that they should never give up, kũgĩa na ngwatanĩro, kũgĩa na fellowship, nĩgetha momanagĩrĩrie, nĩgetha magĩage na hinya marĩ rũgendo-inĩ, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ, thĩinĩ wa gũgwĩtĩkia we Ngai. Nĩwe twagocana, nĩwe twatĩa, makĩria nĩwe twĩhoka, tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ thĩinĩ wa gũkwenda na gũkumia Ngai, tũtongorie Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtia na ndakũgoca na ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndacokia ngatho. Amen and amen. Cihandĩte thaa 5 na ndagĩka 15 tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kwaria nake, kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Tabarĩra nĩ Ndia-Ini ndiku cia gũthathaiya Ngai na niĩ Wangui wa Kahwai. Jehova nũhotaguo nĩũrĩ hinya mũingĩ. Haleluya. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera nĩngeretie twagutia Ngai na twakugoca ruci-ini rwa muthi ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai no gutura miaka yothe gutura matuko mothe ni tondu na kiambiriria riria gutari umbio wothe gaturumika uthingu we Ngai ni wari kuo na gaturumika uthingu riria nduma yakirite thino yothe riria gutari barabara ona kana mai ona kana irima Jehova Ngai mwene hinya wothe we God you still existed ni tondu Maandĩko matwiraga wega horo kiambiriria Ngai mutura muoyo ati riria nduma yakirite kinamo mai makaraha iguru ria aria nduma ati Jehova Ngai roho waku mutheru naguo niguo wakoragwo ukireroro iguru ria mai thiini wa uthio-ini wa mai Ngai ni tondu Jehova Ngai we ni ui kuria uthio wa mai uri we ni ui kuria moko ma mai mari ni tondu witagwo Jehova Ngai ndagutia na ndakugoca ruci-ini rwa muthi we uri Ngai wa mana we Ngai uri mwega uri Ngai mwĩhokeku gaturumika uthingu Owe wego shithirie through mũrũ wa Jesu Kristo mũtharabainĩ akiambwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na nĩ tondũ wa ũrĩa watwendete Ngai mwene hinya wothe gatũrũme wendo ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩa mũndũ nĩ wendo ũtangĩtarĩrĩkĩka orokorwo twagia na ũguo ũrĩa wa kũmenya Ngai ũrĩa ũtwendete Ngai ũrĩa ũtũrũmbũyagia Ngai ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtwendagĩra maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai Jehova Ngai tũngĩkwenda gatũrũme gũtarĩ gwĩtigĩria no roho tuona ikatungikara no rumwe gaturume ni tondu Ngai niwe watumbire na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ũtwĩtanĩtie na tuta ciana ciaku Ngai ũtwĩtĩte no tũtuĩte ciana ciaku ni tondu thakame ya mũrũ wa Jesu Kristo nĩyo yatũgũrire mũtharabainĩ ni tondu niwe tũtheretie niwe tũmĩte twĩgwatĩre kĩhoyo kĩa wohanĩri wa mehia ni tondu meciria maitũ matũraga mehĩtie magũrũ maitũ mathiaga kũndũ gũtangĩgocithia rĩtwa rĩaku kũndũ thakame
thakame ya tũtũrũme tũrĩa twagĩthiĩnjire tũtingĩetheririe no ĩndĩ Jesu Kristo ũgĩũka ũrĩ gatũrũme ka mũthia ũkĩambwo mũtharabai-inĩ Ngai mũtũra muoyo ũkĩamũkĩra mĩtũnda mũgongo-inĩ waku ũgĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua na moko maku makĩambwo mũtharabai-inĩ mĩcumarĩ ũkĩhũrĩrwo mũtharabai-inĩ magũrũ maku makĩhũrĩrwo mĩcumarĩ gatũrũme ũkĩambwo mũtharabai-inĩ because of man kana nĩ ũndũ wa mũndũ na nĩgetha ndakanatuĩrwo cira na nĩgetha mehia matikana mũthamakĩre na nĩgetha mehia matikana tuĩke the overcome kana nĩmo maratuĩka wa overcome mana kana nĩmo maratongoria mũndũ Jehova Ngai maya mothe Jesu Kristo memekire mũtharabai-inĩ. This was not drama, this was not videos iria ciathiaga na mbere cionekane no ĩndĩ Jehova Ngai this is the reality that happened nĩ ũndũ Jehova Ngai ũrĩa twendete gatũrũme ngũbia ya mĩigua gĩkĩrwo rũrũ nĩruo rũtari atĩa Kristo Jesu agereire na nĩgetha ngorwo kuma ruo-inĩ nĩgetha ruo rũtikanathamakĩre mũndũ nĩgetha ruo rũtikanatoria mũndũ nĩgetha mũndũ ndakanatũre matukũ make mothe aiguaga ruo Jehova Ngai thakame ĩgĩitĩka mũtharabai-inĩ na nĩgetha tũtherio nĩgetha tweheranie na mehia nĩgetha mehia matikanatũre matũthamakĩire nĩgetha mehia that never sin will never reign in our lives Abba Father nĩ twagũtĩa na twakũinamĩrĩra ũyũ nĩ wendo ũtari atĩa ũrĩa twendete naguo Ngai ũyũ nĩ wendo ũtangĩthimĩka ũyũ nĩ wendo ũtangĩtuĩka wa kwandĩkwo mabuku-inĩ ũyũ nĩ wendo tũngĩtũra tũtangĩhota gũtarĩrĩria nĩ tondũ nĩ wendo mũnene na nĩ wendo wa magegania nĩ ndakwĩnyiheria Ngai mũtũra muoyo nĩ ndakwĩnyiheria Jesu Kristo nĩ tondũ ona wa thutha wa gwĩkĩrwo maya mothe ũgĩkua ũkĩthikwo harĩa kaburi-inĩ gĩkuũ gĩtiagũtoririe nĩ watoririe gĩkuũ na kaburi ũgĩtoria ihiga-inĩ rĩrĩa ingĩtwo harĩa mũhunguru-inĩ nĩ tondũ wĩ hinya na ũhoti nĩ tondũ Jehova Ngai ũyũ nĩguo wĩkaga ũtoragie nginya gĩkuũ na maũndũ maya mothe gatũrũme whoever believes in him shall conquer all orona ithuĩ tũrĩa torania nĩ tondũ death is not our end death even is not our portion gatũrũme nĩ twagũkumia nĩ twakũgoca nĩ tondũ orona kweheria hinya na ũhoti wa mwĩrĩ ũyũ gatũrũme nĩ ũtũhete muoyo wa tene na tene wa gũgatũra tũgũkumagia wa gũgatũra tũkũgocaga wa gũgatũra tũkũinagĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgarũragĩra hinya na merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ mohoti marĩa mangĩkorwo twĩgwa tũngĩenda Jehova Ngai nĩgetha twĩkenie Ngai nĩ ũtũgarũragĩra nginya meciria ũkagarũrĩra thuti ya mwĩrĩ ũyũ na nĩgetha tũgũkumie na mana roho nĩ tondũ we ũrĩ wa mana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we believe in your word nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩama kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũthamakagira kiugo gĩaku nĩkĩo ũtheri witũ nĩ tondũ ũrokĩambĩrĩria nĩ wagayũkanirie nduma na ũtheri ũkĩona ũtheri ũrĩ mwega ũgĩtũma ũtheri ũkoragwo kuo na mahinda-inĩ ma ũtukũ ũkarehe nduma gatũrũme nĩ thengio we wonirie ũtheri ũrĩ mwega na gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku ũyũ nĩwe uge waku Jehova Ngai tũgagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ũtheri wa magũrũ maitũ we nĩwe kiugo gitũ Ngai kĩrĩ hinya we worship you Redeemer we say thank you for your word nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtheri gatũrũme nĩ thengio na nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa huragia tigĩthĩ kũgune we Ngai no ĩndĩ korwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ ithuĩ na nĩgetha tuone ũnene waku atĩ matata ma mbura Ngai nĩwe ũtũmaga magĩe ndũrehaga nduma nĩgetha tũiguithie guoya ndũrehaga nduma nĩgetha tũthiĩ tũgakome no ĩndĩ tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩno Ngai nĩwe wamĩũmbire nĩwe wĩkĩrĩa wahũthĩrire Ngai nĩ tondũ wĩ wa gwĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo hitho-inĩ wĩ wa gwĩkĩrĩrwo gatũrũme nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ona tũtangĩhota gũtarĩrĩria nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa ma na nĩ tondũ ũrĩ Ngai wĩ hinya
we mukuria wa mimera gaturume ndumikuragia nigetha twigwatire kindu tungiria ni tondu niwe ututuragia no indi nigetha tugie na guorio wa kumenya gaturume maundu maya wikaga magukuria mimera maundu maya tumaga mbura yure how the rain connects with the crops aba father maya ni mawiko maku uria mimera ikuraga maya ni mawiko maku Ngai no ri wa gwikirirwo ni undu wa maundu maya mari hitho-ini ni undu wa maundu maya mundu atangitariria otoria wende waku uri munene otoria utha ciaku your mercies are new every morning Ngai ni otaguo uri wa gwikirirwo no taguo uri wa gutio no taguo uri wa kwenyihirio ni tondu uri Ngai muthamaki wa thamaki we wikaire giti-ini kia unene Ngai urathamaka wikaire giti-ini giaku ndurabatara opinion ya mundu wothe ni tondu mundu ni take ukimugerekanagia otakiro kia ruci-ini ota mimera kana meri ya muti o hindi no arathi kwenyitirira ari kana kanini gatarahota gukuruma gakambia gukuruma ari kana karakuruma kwa ihinda inini gakambia guthie na maguru o hindi rona kori tuture handa wegari turi ayuthi niwe ucio mundu ni akura ngothi yake ni yacenjia mikojo ni yagia mwiri-ini wake o hindi no mundu akienja njuiri cia mutwe wake ri ugithie kuona ihinda ndukuhuthira mbeca ingiri njuiri iria igagikura no taguo uragerekania mundu ati mundu hatiri kindu kinene ari kio Ngai na nikio tangioria mundu kioria ugika maundu maku because you are ever right because you are ever correct aba father Jehova Ngai ona matuko ma mundu ri ni matuko manini muno ni tondu muthenya umwe hari we Ngai no ta miaka ngiri miaka no ngiri Ngai uramigerekania orota muthenya umwe we wa kwenyiherio Ngai we wa kuinamirirwo ni tondu we wiki ni we Ngai ndagutia na ndakwenyiheria ota muti uria ugerekanagia muti ugithi kwenyitirira meriteri-ini ugeciria ni muti wa mucacana kana ukiona ni muti munini ugagitemwo uri munini oro hindi ino muti uyu wagikura ugakiona muti uyu niguo mukuru muno thiini wa githaka-ini kana thiini wa akuria mugunda-ini ugatuika ni waitika kiro kiaguo ugagituika mahuti maguo ni maitika ugakorwo nduri riri ringi no taguo mundu atari matuko make no manini Jehova Ngai tuhoya gukwenyiheria thiini wa maundu-ini maria turi thiini wa stage-ini iria turi Ngai turagie no gurio wa gukumenya that you are God the creator of the heavens and the earth the controller of everything Ngai ati niwe controller kila kitu ari meciĩ itu ari nginya miturire itu Jehova Ngai niwe ugaga turokwenyiheria gaturume turokwenda Ngai ni tondu you are above everything aba father we Ngai munene and everything is all about you ni tondu indo ciothe Ngai niwe utumaga igie Ngai indo ciothe niwe utumaga imenyekane mari andu gaturume ari miti ya kuria ona ari mimera yothe Ngai niwe utumaga imenyekane ni tondu riria mbembe igugikura ikoma Jehova niwe utumaga imenyekane ni cioma ni tondu niwe utumaga ciome ni tondu niwe muhinguriri wa riua niwe murehi wa imera ni tondu witagwo Ngai iria cikwaga gukura Ngai niwe ugaga iria igukura ni kwa uhoti waku andu aria maturaga ni kwa uhoti waku aria mari muoyo na turi muoyo muthenya wa umothe ni kwa uhoti waku aria makuire kungigakia ona aria makuire tene ni kwa hinya waku na niwe umenyaga Ngai ni tondu niwe umenyaga ngoro citu ni tondu niwe ututhamakagira niwe utoi Ngai niwe utukinyagiria hinya waku ugatukinyeria nginya live kana ugatukinyeria the breath of Father ni tondu niwe Ngai ni tondu ni utoi twana tunini tutana ciarwo ni utoi orona tugiciarwo ni utoi Jehova Ngai niwe we wa kwenyiherio gutiri kundu tungithie tukurire gutiri kundu tungithie twaganwo nawe ni tondu kuria irima-ini Ngai uri kuo ona kuria kuriku muno uri kuo ni tondu niwe urathamakira nyamu cia mai-ini ugathamakira nyoni cia riera-ini ugathamakira thamaki aria meigweta
Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩwe ũtũigaga na nĩwe ũtũtũragia. Wĩ wa kwĩnyihirio, wĩ wa gũtũũgĩria mũno Ngai, wĩ wa kwambarario, wĩ ũtũũraga matukũ mothe. Hallelujah to you Jehovah. We worship you Redeemer. We respect you because you're mighty. Mũkũri witũ nĩwe twatĩa, nĩwe twenyihiria Ngai. O tũrĩa athuri arĩa 24 matũũraga magegetie ngoro yakwa, makĩruta ngũbia ciao cia thahabu magaciga thĩ, na nĩgetha matũgĩrie gatũrũme. Matianenda ũnene wa wonekane, matianenda ngũbia ciao cia thahabu cionekane. Ĩndĩ meheranagia nacio, meheranagia nginya na taito yao, makagwa magũrũ-inĩ maku gatũrũme, makauga mũtheru mũtheru nĩwe Ngai. Marĩ kĩndũ kĩmwe, marĩ na ũrũmwe, makainamia mothiũ mao, makagwa magũrũ-inĩ maku gatũrũme, na nĩgetha magũthathaie Ngai. Oro na ithuĩ nĩ twagũthathaia twĩnyihĩtie Ngai, twĩheranĩtie na taito citũ Ngai, twĩheranĩtie na position citũ Ngai, twĩheranĩtie na kĩrĩa twĩna kĩo Ngai, na nĩgetha tũgũthathaie nĩ tondũ ũrĩ mũnene, na nĩgetha tũgũkumie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, rĩticenjagia, ũtũũraga ũrĩ Ngai. Mũndũ nĩ agwatagĩra titles kũringana na the position, kũringana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia, ona kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku. Mũndũ nĩ aheagwo titles, no ĩndĩ Jehova Ngai nĩ tondũ mũndũ nĩ acenjagio nĩ situation, mũndũ nĩ acenjagio nĩ mahinda, no we Ngai ndũcenjagio nĩ mahinda, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩa wathamakaga noguo ũrathamaka, no gũtũũra ũthamakĩte nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwĩnyihĩria na ndagũtũũgĩria. We wanagia ngwatanĩro na ndungata ciaku thĩinĩ wa Maandĩko-inĩ, nĩ tondũ nĩwe wagĩire na ngwatanĩro na Adam and Eva, ũkĩgĩa na ngwatanĩro na Ibrahimu, ũkĩgĩa na ngwatanĩro na Jakubu, ũkĩgĩa na ngwatanĩro na Musa, ũgĩcamania na ũkĩarĩria ndungata ciaku. Oro mũthĩ Ngai nĩ waragia, ono mũthĩ Ngai nĩ waragia na ndungata ciaku. Thengio we Ngai ũtwaragĩria, thengio Ngai mũgambo waku waiguĩkaga ũrĩ matu-inĩ, nĩ tondũ mũgambo waku nĩ ũrĩ hinya, mũgambo waku nĩ ũrĩ mũrurumo, ũrotũgĩra na ũroneneha Ngai mũtũũra muoyo. O we ũgũtũũra waragia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Nothing changes you Abba Father, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩwe watũmire makorwo kuo. Ũrotũgĩra we wa kwambarario, ũroneneha we wagĩrĩire mũno. Wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. You are Alpha and Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro nĩwe Ngai. No kĩrĩkĩrĩro gĩaku agatũrũme, tikĩo kĩrĩkĩrĩro gĩaku. Ũrotũgĩra na ũroneneha mũno Ngai. Nĩ twakwenda gatũrũme, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wa kwambarario nĩwe, wa gũtũũgĩrio nĩwe, wa kwĩnyihĩrio nĩwe, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Wastahili pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni Mungu mweza, wewe ni Mungu uwezaye yote, mfalme wa wafalme. Wewe niwe wiki wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ na gũtikana korwo tawe. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu. Ngai the Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, onyue mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũroneneha na ũrotũgĩra, wastahili Mungu, pokea sifa na utukufu, hakuna kama wewe. Thank you Jesus. Rĩrĩ no rĩ ihoya rĩakwa Ngai, ndũrĩa ngũgocaga, ndũrĩa ngũkumagia, ndũrĩa ngũtĩaga. Nekaga wedi waku matuko mothe ma muoyo wakwa Ngai, tũrotũra tũgũthathaiyagia, tũrotũra tũgũkumagia, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nyamasia ngoma nikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge
ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro ndĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihithĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda
uragĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũngĩenda Ngai we mũhihinyi mũthondeki wa mũthondeki maũndũ we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũkĩrĩa ũngĩenda ukandurũka ndwangai ũkĩrĩa ũngĩenda ukandurũka ndwangai ũkĩrĩa ũngĩenda Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte
aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Nĩ ngatho wĩ thiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithu mũthenya wa Tuesday tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩwe tũkinyanĩirie mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya NDIKU cia gũthathaiya Ngai rĩu handĩte thaa 5 na ndagĩka 48 kiugo nĩ thaa cigana thaa thita gĩtigĩtie oro ndagĩka 12 nĩgetha ngĩkorwo ngĩehera mũtambo-inĩ ngorwo ngĩnengereria mwaro tũkĩorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho no ndingĩkiumagara itagũtambũrĩte we wanyitanĩra nani rũci-inĩ rwa mũthĩ na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa wa Facebook nĩgetha tuone nĩ atwanyitanĩra na asante sana Jane Kafura nĩ ndakiona Bwana Yesu asifiwe Wangui and Theophilus wote tukakiuga amen. Margaret Ngangi asante sana for tuning in. Kate Wanji asante sana. John Goge amen. Irene Nyambura amen asante sana. John Mwaneki kuma mwena wa Kasarani Mweki asante sana. Irene ndokiora uma mũtambo-inĩ Alice wa mama asante sana. Jane Kafura all the way from industrial area asante sana. Irene asante sana. All right. Kate Wanji twakorwo tukirekereria nawe wagikiuga amen. Thank you Lord. John Goge amen. Jane Kafura amen. Hallelujah to God. Irene Nyambura asante sana. Glory to God. Mwenole wa YouTube nĩngũkoretwo ndona Terry etagwo Terry tumwĩtaga Terry Meriteri asante sana mwende mumo asante sana arĩa twanyitanĩra nao mwena wa online nĩ ngatho inyuothe mũhũthagĩra data cianyu na mũkahũthĩra SMS cia data na mahinda manyu mũkorwo mũgĩtwamũkĩra mwena ũcio wa online nĩ ngatho ndĩramemerekia mwekwe kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ na Njatha-inĩ nĩ gũkũ mwena wa Gomongo nĩ hakuhĩ na marũrũ thĩinĩ wa barabara ya bypass nĩyo ĩgĩtagwo Northern bypass tũkoragwo roho no toguo kanitha ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ tũrĩ na Githurai Theophilus mwena wa Githurai 44 and Pastor Monica marĩ hamwe na Pastor Josephine tũrĩ na kanitha wa Theophilus Church Kawangware 46 and Pastor Lucy nĩ tũrĩ na kanitha kũrĩa mwena wa Josca Mutaria and Pastor Karo twĩna Theophilus Church mwena wa Kenyatta Road and Pastor Cecilia Theophilus Church mwena wa Thika and Pastor Maina. All right harĩa Thika harĩa Gatito nĩ tũrĩ na Theophilus Church mwena wa Kagwe and Pastor and Mrs Mukuha mwena wa Kagwe nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Theophilus Church Limuru Theophilus Church kũrĩa Flyover and Pastor Ruvia na Theophilus Church mwena wa Nakuru and Pastor Dan. All right na Theophilus Mombasa asanteni sana inyuothe muri ashirika aitu a Theophilus TV na we a Theophilus Church na riothe maybe morũrĩte kana mathiĩte magĩcaria kĩgongona magĩamũkĩra kiugo kĩa ũthingu na ũtheru karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church kana kanitha ũrĩa ũgĩgũkuhĩrĩirie na nĩ ngatho na nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. All right kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya nĩgetha ngĩcokereria tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra njĩtagwo Wangui wa KAHWAI tabarĩra nĩ Ndia-Ini NDIKU cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. JOHANA 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩmũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini NDIKU cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oro muthenya
wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ ndakoimĩrĩria nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩanga no nginya ũrĩhĩtũka wandũ ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakorwo tugicokereria ndiramemerekia mweko mwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini, mwena wa Ngomongo hakuhi na Maroroi mwena wa Northern Bypass. Na nĩ ngatho we wathi na mbere na kunyitanĩra na ni rũcinĩ rwa mothe twakorwo tũgĩthathaiya Ngai na twakorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arokonio nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo, tũrĩ the believers kana tũrĩ a Christian, tũrĩ andũ arĩa who love God, tũrĩ andũ arĩa twendete Ngai. Ngai arĩ igũrũ matu-inĩ arokenio nĩ ithuĩ, arokenio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta, arokenio nĩ ngoro citũ nĩ tondũ wĩra wothe ũraruta na moko maku rĩ ũkoragwo umanĩte na ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Kiugo let it start from your heart. Rĩrĩa ndĩrarũgama hanga mũhunjĩri ũhoro wa wendo, reke wendo ũcio ũkorwo rĩ thĩinĩ wakwa. Rĩrĩa ndĩrarũgama ũrarũgama kũndũ kana ũraruta wĩra mbia kambuni-inĩ, reke ũndũ ũcio umane thĩinĩ wakwa ũrũmwe, because God does not judge according to the hands kana the physical appearance kana maũndũ marĩa ũreka na moko maku, but from the heart which originated kana ĩrĩa ya decidire gwĩka ũndũ ũcio. Ngai witũ arotũteithia ngoro citũ cirakorwo nowe tũtwerekeire, ngoro citũ cirokorwo nowe twendete, nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia na akĩagĩtuongerera matukũ maitũ motungata, atuongerera matukũ maitũ motungata tũgĩtungatĩra ciana citũ, tũgĩtungatĩra atumia aitũ, tũgĩtungatĩra athuri aitũ, tũgĩtungatĩra ona tũgĩtungata thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũrathimeire naguo kana wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai witũ arotũrathima na arotũongerera matuko nĩ tondũ gwĩtigĩra Ngai nokio kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ wothe, na nĩ tũrabatara a lot of wisdom kana ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ nĩgetha tũikare ta andũ maratũgeria Ngai, andũ marakenia Ngai na andũ maragoca Ngai. Ngai wa moyo mũrathime mũno inyuothe mwanyitanĩra nani mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩothe matũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Producer wakwa mwena waku mwena wa studio John Kush, asante sana. Producer wakwa thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩa Njatha-ini, asante sana Jomaina. My camera person Grace, asante sana inyothe. Ngai wa moyo amũrathime. Special thanks to Theophilus management nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũkorwo tũgĩtabania tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini NDIKU cia gũthathaiya Ngai. Na rĩu nginya tũkĩonane mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday, ngũgũtiga moko-inĩ ma tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho, tũkorwo tũgĩcokia mĩtambo kũrĩa mwena wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Nĩ ndakena ndacokeria Ngai ngatho mathaa mau merĩ atũhe, ngwĩhoka nĩ twamahũthĩra o ta ũrĩa Ngai witũ akenio nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩwe watũnengereria mathaa macio merĩ. Kĩoguo twĩtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyekana ũrĩa gĩtariĩ kĩraikaria ngoro citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Tabarĩra yuma Ndia-Ini NDIKU cia gũthathaiya Ngai na niĩ Wangui wa KAHWAI. Nginya tuonane, Ngai wa moyo akũrathime na Ngai wa moyo akũige. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.